Rĩrĩ mĩhang'o ya gũtheria kĩama kĩa Jubilee ĩkoretwo ĩnyitithĩtio thing'a arĩ meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Atongoria rungu rwa kĩama gĩkĩ nĩ mathiĩte na mbere kũruta mawoni ngũrani megiĩ mũbango ũyũ wa ũtongoria wa kĩama, gũkũ makĩhinyĩrĩria atĩ kĩama gĩkĩ kĩrĩ ona hinya wa kũiyũkia ũhotani iturwa-inĩ itiganĩte cia ũtongoria. Ithuĩ Jubilee twĩ intact na tũtirenda kũmenya, na hau nĩho tũrĩ, na ithuĩ president nĩ atwĩrĩte harĩa tũgũthiĩ nĩ hana. Na Nairobi ithuĩ tũgoo tũnyitanĩte twĩ hamwe na tugane thayũ, tondũ handshake yarehire thayũ mũingĩ mũno. Koguo tuge kĩama gitũ nĩ gĩtige gũcambio, wendia kĩama gĩaku, ithuĩ twaimĩra kwendia gitũ tĩkendia gĩaku, ithuĩ tũkaragia ũhoro wa kĩama gitũ. Na kĩama gitũ gĩtikuĩte ae na aspirants makĩria 200, na ithuothe ngwenda njuge atĩrĩ, ithuĩ tũkĩte atũnyitane nĩ ũndũ wa Uhuru. Koguo acio mareciria kĩama nĩ gĩakuire, kĩama gĩtikuĩte, na ithuĩ tũtirĩ a kũhotwo. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, gĩkundi kĩa atongoria arĩa matanyĩte gũkahũranĩra iturwa itiganĩte na kĩama kĩa Jubilee nĩ mokire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ mĩario yake, akiuga atĩ Jubilee nĩ ĩrĩkĩtie gũthinĩkana, makĩmwenda angĩkorwo arĩ na ũma wa ndeto ĩyo eyeherie gĩturwa-inĩ gĩake, kuona athurirwo na tigiti wa Jubilee. Haha tũrĩ oho twĩ thĩinĩ wa kĩama gitũ tũgĩkũria na gũkinya Dithemba nĩ makũigua mũrurumo wa Jubilee. Na Jubilee matũnengere wiki ĩmwe tũraingĩra na caravani citũ kila constituency, gũtirĩ constituency tũtakũnengere caravan, tũthiĩ na twambĩrie mikakati harĩa rais witũ agũtwĩrĩra. Rĩu niĩ ndĩrenda mũthio ũcio nĩwe watũreheire atongoria arĩa tũkoretwo tũgĩsupport. Tuga mũndũ wothe ũrarũgama gĩtĩ na Jubilee arekwo athiĩ nginya mũico, ndakarengerwo gatagatĩ kwĩrwo atĩ wondi ĩno nĩ yang'ania, wondi ĩno nĩ yang'ania. Nĩ twĩtĩkanĩire ũguo na twĩtiarĩ kũrũa Nairobi. Nakuo mwena wa Thagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa makĩria ma mbeũ njĩthĩ 400 megũcemanĩtie, nĩ maugire atĩ nĩ marĩkĩtie gũthundũra mĩtaratara ya ũrĩa mekũingĩra thirikari-inĩ ĩrĩa ĩroka. Nĩ tũbangĩte atĩ moving forward ũũ nĩ ũndũ ũgũtũra kana nĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere ũrĩ oho, nĩgetha tũhote gũteithania. Tondũ to maũndũ ma gĩsiasa youth mangĩhota gũteithania, andũ no mateithanie nginya maũndũ-inĩ mangĩ ma economy, kana ona nginya maũndũ ma motarani, na nginya maũndũ nginya ma ndawa cia kũrebia na kila kĩndũ ta kĩu ũguo. Ona gũkorwo matirĩ marakũrana nũ magakorwo makĩnyita mbaru kũhũranĩra gĩturwa kĩa president, megũkorwo magĩthikĩrĩria nũ wĩna kĩoneki kĩega kũrĩ mbeũ njĩthĩ, o ũndũ ũmwe na kwarahũra ũtonga wa bũrũri. Kiria twina bata nakio muno ri ni economy, andu mahote gwikira mbeca muhuko muno, uria wina model njega ya guturivaivira economy, hau niho tukumobilize youth yothe tugwe mwena ucio, tondu tugatirire twahura siasa twathirari, siasa cia thirari tugatigwo atia muhuko miaka iyo ingi 5 iguka. O rĩrĩ ĩtigarĩte mĩeri 10 tũkorwo tũkĩingĩra gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022, ikundi itiganĩte nĩ ciambĩtie kwĩyarĩra ũrĩa magakorwo makĩingĩra thirikari-inĩ ĩno, mbeũ njĩthĩ makĩrwo makĩnia atĩ nĩ makanyita itemi rĩnene harĩ gũthondeka thirikari ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa KRA.